magwatani na kihikanio githeru gia kanitha ndari hingo atagirirwo ni kuga. Joe kamweke gaka wa mbere kumugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwe guoko gwaku na iguru wego geithie mundu ucio ngena high five. Mwera karibu katika nyumba ya Bwana. Asante sana. Tugucokeria Ngai ngatho muno tondu wa muthenya wa umuthi uria Ngai atuhe oro uguo tuhu. Ti tondu wa gwika wega no tondu wa tha ciake iria atukinyagiriria o muthenya na turehe muthenya wa umuthi nyumba-ini ya Ngai, muthenya uria twina ageni avata muno akuma Inoro TV. Tukire mundu ucio ngitwe live mwira twi live riu. Haleluya. Kamweke karia Ngai atuhete gakuhunjiria bururi mugima na thi yothe kuria Inoro TV ikinyaga mutikihuria Mwathani tondu wa orocio. Amen. Asanteni sana. Na unigetha tuhote guthie na mbere tukwenda ku welcome choir itu nikuna magemete. We thank God for you our choir. Muke nigetha mugoce Ngai na marikia ciana cia teens ona inyu mucoke muke muinire Ngai rwimbo ruria muthagathagite. Choir mahinda maya ni manyu. Karibuni sana. No.
rwimbo ruthaka muno ati ndengerete thiete ku nyumba-ini ya Ngai ngatwara ibataro riakwa tondu nyumba ya Ngai magwo theri ndukire mundu cio ngidukuma theri tondu nyumba-ini yao na tondu utengerire woka na ni utengeraga goka ukuinuka uyurireirwo urathimitwo nginya nawe kamenya wi murathime reke tuhure mwathani wirungire wega amen tuhe ciana citu mweke tona cio ni menyire nyumba ya Ngai ndiumagwo theri our teens class karibuni sana muke muinere Ngai reke tuhure ciana ritu ruhiuka karibuni sana mugie na mweke wa kugoca Ngai amen.
Asante sana ciana cicio cia teens nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa rũruĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ na mũikare mũcũthĩrie Jesũ gacũmbĩrĩ hau thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu ta ciana cia teens na mũgũthiĩ kũnene na future yanyu nĩ nene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wanyu, twamuona mũkĩgoca Ngai, twamuona na mũroka gũkũ hĩndĩ ya holiday, programu iria mwĩna cio cia hĩndĩ ya holiday no, na tuona ũrĩa mwĩ committed gũtungatĩra Ngai. Mũtũrĩre Ngai ũcio tondũ itĩ ici ciothe tũikarĩire ici ciothe nĩ cianyu ira rĩtarĩ kũraihu, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ kanitha wa ũmũthĩ na wa rũciũ. Aingĩ aya tũikarĩire itĩ-inĩ ici tũrarĩ kanitha wa ira na gĩcunjĩ kĩnini kĩa ũmũ, no ũhoro wa rũciũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũno. Koguo kanitha nĩ wanyu na tũkaigua wega mũno nĩ kũmenya atĩ we are raising a generation ĩgũikara ĩtigĩrĩte Ngai na ĩmwendete. Bwana asifiwe. Ngai aroke rathima ciana citũ nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Mahinda maya nĩ mahinda mathaka ma kũgoca Ngai ithuothe ta kanitha, na koguo nĩ welcome our praise and worship team mũke haha nĩgetha mũtũtongorie gĩcunjĩ-inĩ kĩu gĩa gũthathaiya Ngai, gĩa kũmũgoca na gĩa kũmũkumia na gĩa kũmũhoya na kũmũmenyithia mabataro maitũ. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩakũhe space, rũgama na igũrũ nake mũnyite guoko mũrũgamie wega. No mwĩre neighbor, give me space. I want to praise my God. Heka mweke, hekanya, tekereria, na ndũkaigua gĩthĩna ngĩgoca Ngai. Mwathani agocwo. Kũgũkĩra ũcio mũrigainie nake mwĩre karibu sana, karibu sana. Mwĩre welcome, welcome, welcome. Mukaribishe. Mwĩre welcome, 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 welcome. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwĩre nĩ wathakara mũno, nĩ wathakara. Nĩ Ngai ũgwĩkĩte ũguo kana tiguo? Nĩ Ngai ũtwĩkĩte ũguo? Hallelujah. Naigana maragana wega wa Mwathani. Hallelujah. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haya ndũkĩhũrĩre Jesu rũhĩ nene. Hallelujah. Nĩgũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeone mawĩko makuga ngakũgoca. Nĩgũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko makuga ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtagũrũko wa iria-inĩ ngakũgoca. Mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia kuma tene na tene, mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire. Mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia kuma tene na tene, mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtagũrũko wa iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtagũrũko wa iria-inĩ ngakũgoca. Nĩwe werire maĩ meherere mbare ya Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩtu-inĩ watuĩka gĩtugĩ gĩa mwaki. Nĩwe werire maĩ meherere mbare ya Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩtu-inĩ watuĩka gĩtugĩ gĩa mwaki. Ndarora irĩma ngakũgoca, ndaikia
maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca, ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, nĩwĩinagia ngoro cia thamaki, Nebukadinezaru nĩhinyĩrĩirio nĩ kuona ũhoti waku. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, nĩwĩinagia ngoro cia thamaki, Nebukadinezaru nĩhinyĩrĩirio nĩ kuona ũhoti waku. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca, ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca, nĩtwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩyakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa nĩyakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro nĩwe ũngĩkanĩa, mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wega wake kuire na kĩrĩũka, na wendo wake ũrĩo naguo. Ngoro yakwa nĩĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Nesito, Neworada Makamere Neito, when Neworada Makamodanya won Modi, when Neworada Maka, oh, Atorome Kankai, when Neworada Maka,
Uthamaki waku Mwathani, we nĩ ũrathamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka Jehova, thamaka itũũra-inĩ rĩrĩ, thamaka andũ-inĩ aya Mwathani, thamaka kanitha-inĩ ũyũ Jehova, thamaka Mwathani, we mũthamaki wa thamaki, tũragũtĩĩa mũno na tũgakũhoya ũthamake. Thamaka Mwathani, thamaka Jehova, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire Mwathani, unastahili sifa Bwana. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jehova, unastahili leo Bwana. Unastahili Bwana, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia ũthamake makĩria Mwathani. Thamaka Jehova, thamaka Mwathani, thamaka Mwathani, thamaka Jehova, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka wega, amũkĩra ngatho ciye. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũũra, mũrori wa Isiraeli, nama ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka wega, nama para federa itoi ubora na kanula kumwene moto hota neire mwadi kone rotore atoria kona dosi toike sheshiragia netwa Fidel,
wakwa gũtungate mbũra na kanua gaku mwĩre kuma ũhoro-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku tũretaraga okuo tũreko ndaugire gũtũra gwaku mwathi wakwa gũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku Wĩre Ngai tiga nĩwe Ngai ndingĩrakũgoca ambararia mũgambo waku wĩre Ngai nĩwĩkĩte magegania Mwathani na nĩkĩo ũmũthĩ njũkire gũkũgoca nĩ ũndũ wa marĩa wĩkĩte tondũ nĩ manene ndingĩhota kũmatarĩria na kanua tondũ nĩ maingĩ ndingĩhota kũmagweta no Ngai nĩ amoĩ ĩtĩkĩra kwambararia mũgambo waku wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩka bũrũri witũ wega nĩ ũndũ wa gũtũhorereria bũrũri nĩ ũndũ wa gũtwagĩrĩria bũrũri ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ararekire ciana citũ ciĩke kĩgeranio wega ona cirarĩkia Ngai ũyũ nĩ ekĩte magegania Ngai ũyũ ekĩte tũtangĩhota gũtarĩria Ngai ũyũ ekĩte ona tũtangĩhota kwerethera nĩ wa magegania ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte magegania ti-itherũ nĩ wĩkĩte magegania tumũra kanua gaku na wambararie mũgambo ambararia mũgambo waku ambararia mũgambo waku ambararia mũgambo waku kũrĩ Ngai nĩ tondũ ehaga kũigue ehaga gũthikĩrĩirie ategete gũtũ gwake nĩgetha atigĩrĩre nĩ twakinya gacũmbĩrĩ tũrĩ ta bũrũri witũ tũrĩ ta kanitha wake tũrĩ ta mĩciĩ itũ no nginya agatigĩrĩra nĩ twahotana ambararia mũgambo waku nĩ tondũ nĩ agũthikĩrĩirie rĩu ũrarigwo kũrĩa ũkũruta mbeca nĩgetha ũhe bamĩrĩ yaku thigũkũ Ngai ũyũ agũthikĩrĩirie ũmũthĩ tondũ arakwĩra ndĩ haha mwana wakwa ndĩ haha mwarĩ wakwa ndĩ haha mũriũ wakwa ngũtegeire gũtũ gwakwa ũnjĩre ibataro rĩaku ũnjĩre marĩa maragũthĩnia mwĩre mabataro mwĩre ti-itherũ Ngai ithuĩ tũrĩ haha nĩgetha Ngai we ũtũthikĩrĩirie ũtũtegeire matũ maku Mwathani na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ ta kanitha waku na kanitha tũnyitanĩire na wa thĩ yothe Ngai tũrambararia mĩgambo itũ tũgĩkũgocaga tũgĩkwĩraga mũtheru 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 nĩwe Mwathani nĩkĩo tũrakwambararĩria rũgoco rwitũ nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani tondũ we Ngai nĩwe wathanĩte kanitha ũkage hamwe ũkagomanaga na tũgakũgocaga na nĩkĩo ithuĩ tũtariganĩirwo Ngai
nĩ mũthenya witũ wa kũgomana o ta ũrĩa twathĩte maandĩko-inĩ maku tũke tũkwambararie Mwathani tũke tũkũgoce Mwathani tondũ twakũgoca mathĩna maitũ nĩ mathiraga tondũ twakũgoca Ngai kũgiĩka gwitũ nĩ gũthiraga tondũ twakũgoca Ngai nĩ ũtũkũmagĩra thĩna Mwathani tũrakũgoca tũrĩ ta bũrũri Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa twĩkĩte wega Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa twĩkĩire maũndũ ma magegania ta rora Ngai ũtũhete irio cia kũigana ũgatũma Ngai tũkorwo tũrĩ na bũrũri ithuĩ tũrĩ na freedom of worship Abba Father ithuĩ nĩ twakũgoca Mwathani nĩ tondũ ona wa thirikari itũ Jehova tondũ we nĩwe ũmĩtongoragia we nĩwe Ngai ũramĩtongoria we nĩwe Ngai ũtumaga njĩra na Mwathani nĩ ũratũtumĩra njĩra tũrĩ ta bũrũri Jehova nĩkĩo tũrakwambarĩria rũgoco rwitũ nĩgetha igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra Mwathani rĩtuĩke mũcingo wa gũkũkinyĩrĩra Jehova nawe Ngai waigua mũcingo ũcio rĩ ũkarekereria irathimo ciaku Mwathani ithuĩ matũ maitũ Mwathani tũmategete kũrĩ we ithuĩ moko maitũ tũmũtambũrũkĩtie kũrĩ we nĩgetha tũigua gĩtwarĩria ona nĩgetha twamũkĩre irathimo ciaku Ngai rĩu Mwathani ithuĩ gĩtũikũrũkĩria irathimo ciaku na nĩgetha Mwathani tũikare tũrĩ na wendano tũikare Ngai tũkĩmenyagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha Ngai tũthiĩ tũgĩkũraga nĩgetha Ngai tũthiĩ tũkĩonekanagia wendo waku tũkĩonanagia hinya na riri waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai Mwathani twakũrehera arĩa othe arwaru Jehova we nĩwe Ngai ũrĩa mũhonania Mwathani ona arĩa Ngai ndagĩtarĩ maheanĩte mahinda Mwathani we wĩ ndagĩtarĩ igũrũ rĩa mandagĩtarĩ mothe Jehova we ndũheanaga mahinda ũrĩa ndagĩtarĩ maheanaga no tondũ ndagĩtarĩ mahũthĩraga ũũgĩ ũrĩa ũmahete we ũrotambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai nĩgetha ũmahonie Jehova ruo rũrĩa marĩ na ruo ruthire Mwathani Mwathani kũgirĩka magirĩkĩte matige kũgirĩka mbeca mahũthĩrĩte na thibitarĩ Ngai ũromakinyĩria mũthia ũromakinyĩria mũthia Mwathani we ũgĩkinyagia mũthia Mwathani we ũkĩninanagĩra ruo Ngai we ũkĩhonagia Mwathani Mwathani tarora arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai we nĩwe twagũtegera kũrĩ we tondũ twĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Thaburi Ngai atĩ we nĩwe ũninanagĩra ruo Jehova we nĩwe ũkaga kuoha kũrĩa ũtihĩtie Mwathani na tondũ ngoro ciao nĩ itihĩte rĩ Ngai rĩu ũkociohe Mwathani na njĩra ya kũmehereria ruo na njĩra ya kũiyũrĩrĩria wendo waku nĩgetha we woneke na wĩgocithie mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai we nĩwe ũhonakagia arĩa Mwathani maragirĩka arĩa matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya ungumania Mwathani we Ngai nĩwe tũragũtũma kũrĩ o nĩgetha ũtuĩke mũmacirĩrĩri Mwathani ũmacirĩrĩre na njĩra ya kĩhoto Mwathani nĩgetha indo ciao imacokerere nĩgetha kĩhoto kĩao kĩoneke Mwathani Mwathani ona kanitha waku ona ihinda rĩrĩ ũcambĩte ona ihinda rĩrĩ ũrokĩrĩrwo Mwathani na njĩra nyingĩ we Ngai nĩwe ũtũrĩte ũrũĩrĩire kanitha waku ona hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo kanitha waku Ngai no wahũragwo no we no womĩrĩirie na we nĩ watũmire kanitha waku riri waguo wonekane na ũrũgame Mwathani ona rĩu Jehova rĩ ũkawonanie riri waku thĩinĩ wa kanitha waku Jehova mbara-inĩ icio cirĩ kuo Mwathani Ngai ũrũgamie kĩhoto gĩaku Ngai ũtuĩke mũcirithia ũrĩa mwega nĩgetha Ngai we wĩonanie na ũgocwo kũrĩa Ngai tũngĩkorwo tũthinĩkĩte Ngai ũrotwambararia mĩkuru tũraikũrũka Mwathani ĩkĩra magũrũ maitũ hinya irĩma tũrambata Mwathani tuĩka mũtũhotanĩri nĩgetha Ngai tũkinye gacũmbĩrĩ tũrĩ ahotani tũrĩ na hinya bamĩrĩ citũ irĩ ahotani na Mwathani ũgocwo na wĩonanie Jehova
Mwathani riria turaria thiguku ya Christmas ni gukoragwo na mbura. Twakuhoya mbura Mwathani. Twakuhoya mbura Baba. Twakuhoya mbura Baba. Ngai uroreka turie Christmas ino na mbura nigethe tuike Christmas ya kirathimo. Ona aria matari Ngai uromahe na Jehova cia kugayana na endwa aho nigetha Mwathani ona umone gitumi gia gucokeria ngatho. Mikuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njeruhiria hinya nzwika mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, gatagati-inĩ haitũ kangĩkorwo he mũndũ ũragerera mĩkuru Mwathani, ona kana he mũndũ hatĩkĩtwo na mbarĩ ciothe Ngai, ũroka ũtwe hinya Mwathani, ũrotwerũhĩria hinya Ngai, o ũrĩa ũratwerũhĩria ciĩranĩro Jehova, ona hinya witũ werũhie nĩgetha Ngai ithuĩ tũthiĩ na mbere tũkĩgocaga ona tũgĩkumagia rĩtwa rĩaku. No twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Mikuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njeruhiria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Amen. Why don't we put our hands together and appreciate the Lord? We can do better than this. I'm convinced we can do better than this. Thank you muno ni tondu wa moment hiyo session hiyo tutongoria ni no pray no na riu ni tukuigua tukireherwo kiugo kia Ngai ni archdeacon witu riwe archdeacon wa rugongo ruru na nowe mutungatiri wa kanitha witu wa ICK St John's Karura Venerable Rufus Githaiga uria we hamwe na ithuĩ na koguo Kristiano etikirai kurugama tutongorio ni kwaya na rwimbo 335 ndumiriri ya mwathi haleluya nigetha tuigue kiugo kia Ngai.
Githweri kibugo kora sio tazama. Tazama ishi sasa, umtazame Yesu, ametenda mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Utazama, tazama ishi sasa, umtazame Yesu, ametenda mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Riu nirio ihoya ritu muthamaki uyo turaga muoyo. Tukwenda mwathani o ugucuthiriria nigetha tuhone ngoro-ini citu, ona maundu-ini mothe maitu Ngai twigire na kuhona. Kiarie kiugo giaku Ngai, uhuthire nduige kirathimo kuri akristiano aya me nyumba-ini ino, na kuri ungano munene wa andu a Ngai kuria guothe maratuona na maratuthikiriria thiini wa bururi uyu ona kundu kungi kuingi, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu, amen. O ringi njoe kamweke endwa kwa thiini wa mwathani, njuge uria Ngai anjikite, to ni ahonoketie na akahe kirigiriro, na ndina gikeno kihonokio wake thiini wa muthenya wa umuthi. Na njoke inyuothe athikiriria akwa aria twi nyumba-ini ino na cia giothe, ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai witu ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega, utimakanagia kana kwi riua kana kwi heho kana kwi mbeca muhuko kana gutire kana kwi mawira kana matironeka. Mahinda-ini mothe Ngai akoragwo ari constant. Tera mundu ucio Ngai akoragwo ari constant. Mwire ndacenjagia, mwire ndagarurukaga, aturaga e mwega. Tukihore Jesu ucio mwega ruhi. Na ni undu ucio aratuthikiriria muthenya wa umuthi kuma ukigongona-ini giki gia St John's Karura, turakwira Ngai ni mwega hindi ciothe. Kio kia Ngai kira ndi nakio ni kira kironeka thiini wa ibuku ria Joshua, ithomo ria tuthomeirwo wega muno kuma muhari wa mbere nginya muhari wa 21. Na kiugo giki kiraria uhoro wa kweruhia kirikaniro. Tera mundu ucio kweruhia kirikaniro. Mweri uyu wothe wa November thiini wa diocese ino itu ya Mount Kenya South tukoretwo tukiaria uhoro wa kweruhia kirikaniro, na muhunjia wothe urugamite haha twaritie uhoro wa kweruhia kirikaniro. Tera mundu ucio ngi ni uhoro ucio turatiria riu, na ni njui ni uteithikite we ukoretwo uthikiriirie series ya ihunjio icio cia kweruhia kirikaniro, na njui ni wihariirie ona kana ni weruhitie kirikaniro giaku na Ngai kana ni ureruhia kirikaniro giaku na Ngai. Na iwa riakwa ni ati muthenya wa umuthi mweri uyu ndugathire uiguite ciugo na ni oguo ona irio kuigwa muthenya wa umuthi uteruhitie kirikaniro giaku na Ngai, tondu Ngai ni eruhagia irikaniro na andu aria ake eitire nendete tanie nawe. Bwana asifiwe. Ngai ni atukuite na gatwika wega gucokairia Ngai ngatho kiroko. Ndarikana ni mweri wa 11 tureka atia turarikia turaigira bye bye tuigire mweri wa gikeno uria tene twakenagirira muno tukiria shabashi na nyama itondu tiakionekaga na ikeno nyingi mweri wake wa Disemba uria tukunguyagira uhoro wa guciarwo kwa muhonokia. Na ni mukuona tumejiandaa tondu itamba ile twarite umuthi
ndukimwire ino ne kara ya athamaki, the yellow, this color, purple color. Mundu wothe wina purple color handu guko iguru. Hallelujah. Mutikihuri andu acio ruhi. Hallelujah. The loyal color ya gwithagathaga na kwihaririria ni tondu wa gweterera muthamaki. Kiugo gitu ri dia kweruhia irekaniro ri. Muthuri ugwetwo Joshua mukuru arorete riu kuinekereria matuko make, na ni arikitie riu gutonyia ciana cia Israeli thiini wa bururi wa kiraniro. Nionire kwagereire amaririkanie kuria moimite na amarehe rugendo haria mari, nigetha amateithie kweruhia kirikaniro na Ngai wao. Kweruhia kirikaniro ri gutumaga mundu eheane ringi, neheane makiria, neheane makiria kuri Ngai. Tera mundu ucio ungi kweheana ringi, tamwire kweheana makiria kuri u. Number 2, kweruhia kirikaniro ri gutumaga mundu agie na ihinda ria gwicokera na kuhera na kumbura mehia make. Gwicokera, kuhera na kumbura mehia maku. Na ohoro wa kweruhia kirikaniro ri gutumaga mundu atue itua ria gwathikira Ngai na guthondeka ngwataniro yake na Ngai. Na maundu macio matatu ri nimo Joshua endaga andu aya magie namo. Na mweri uyu wothe ri gaka ge gaturu ka kihunjio gia mweri mugima ri, maundu macio matatu ri nimo Ngai arenda nie nawe tugie namo. Na Joshua nigetha makinyie hau ri akimera maundu meri mari manene muno. Undu wa mbere ri akituma maririkane na undu wa rugano ruria amaheire kuria moimire, maithe mao kuria moimire na haria makinyete. Maririkane uhoro wa wihokeku wa Ngai, recounting on God's faithfulness. Tukira mundu ucio ngena githungu, recounting on God's faithfulness. Uhoro wa guikara thi utare urore wone uhoro wa wihokeku wao wa Ngai. Bwana asifiwe. Akimaririkania rugendo rwao rwa kuma Misiri, uria rutari ruhuthu tiga ni Ngai, uria Firauni atangiamarekereirie tiga ni Ngai, uria matari ngiaringiriirie itune tiga ni Ngai, uria mahetukire werũ-ini kundu kuritu muno, na Ngai akimakinyia bururi wa kiraniro. Akimaririkania uria Ngai amahotanirie akimadeliver kuma kwi moko-ini ma thu ciao iria nyingi muno cia marigicĩirie, ona iria ciahĩtanaga nao mekou rĩrĩa megwatagira bururi ucio mari. Na akimaririkania uhoro wa provisions, uhoro wa Ngai uria amatanaheire, no uria amaheire migunda itari yao ya mithabibu na ya mitamayo na migunda mekurima ngano na indo iria ingi. Akimaririkania uhoro wa wihokeku wake. Muthenya wa umuthi mwendwa wakwa, muthikiriria wakwa ro haria uri, I'm calling upon you, wicuranie uhoro wa wihokeku wa Ngai thiini wa muturire waku. Tera mundu ucio ngiecuranie uhoro wa wihokeku wa Ngai thiini wa muturire wake. Wone tiga ni Ngai, we ndungire haria uri, ndungire kiu witaga
ndungitari uguo hana wone kuria waimire wone mathina wari namo ati ni nyu mutheretio Ngai mutikihure mwathani ruhi ni guthera tu hurira Ngai ruhi ni guthera ugasmart koguo imutiria theru andu aya imutiria thaka imutihurira shaini hallelujah toro ni Ngai kwi hindi wakoragwo na nguo imwe tu haha wahuraga utuku ukandika ndogo-ini nigetha yume na niguiria njigu rucini ukimekira ri iranunga ki kuria maguru mao maramite to ndekeraga ki na kiria giekirire no gia kuhoya. In fact haha hari andu amwe mekirire kiratu magithie secondary guko iguru mundu wakirire kiratu agithie secondary. Hallelujah. Ndamona moete moko hurirai Ngai ruhi oro wa wihokeku wao uria Ngai emwihokeku. Joshua kimarehe rugendo rou rwa kumonia nigetha mecokere moni oro wa wihokeku wa Ngai. Haya ithuĩ matũrĩ a Ngai, ithuĩ tũrĩ a Ngai, ithuĩ tũrĩ a Ngai, matũtitũragio nĩ mũndũ, nĩ Ngai tu na tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake. Na nĩkĩo no tũnyitanĩre na Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 3 mwari wa 22 na gũthiĩ na mbere, irio igĩte atĩrĩrĩ, tiga nĩ tha cia Ngai rĩ ningĩrĩ gwĩka atĩa gũthira. But because of the faithfulness and God's love, I am not consumed. Ona ndaga mbia, ona ndaga maũndũ manene, ona iroto ciakwa cia mwaka ũyũ ciaga gũkinyanĩra, harĩ ũndũ ũmwe ingĩgana, atĩ nĩ nyonete wega wa Ngai, atĩ nĩ nyonete tha cia Ngai, atĩ nĩ nyonete wendo wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Na nĩkĩo rĩu niĩ no njerũhie kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai, na ndue itua rĩa gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai na ndikanoime kuo, rĩa kwenda Ngai na ndikanagĩe na meciria mangĩ, tondũ tha ciake nĩguo Jeremia aroiga ikoragwo ciĩ njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Irio ũrahetwo ira ti cioheirwo ũmũthĩ. Ngai ndangĩkũhe cia ira, akũheaga cia o mũthenya, tha ciake. Joshua agĩkĩmaririkania, na noguo naniĩ ndenda gũkũririkania mũthikĩrĩria, atĩ we ũtũũragio nĩ tondũ wa wĩhokeku wao wa Ngai. Ũkinyĩte hau ũkinyĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wa Ngai. Ndũkanatere maũndũ wĩnamo, kana indo ũhetwo nĩ Ngai, kana ciana ũhetwo irũgamana na igũteithagia, kana ũtonga watigĩirwo nĩ mũciari kana maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ta roraga tu ũkanyiha ũkaiga, niĩ matiga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte hau nginyĩte, ndingĩtariĩ ũguo ndariĩ, ndingĩhana ũguo hana. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũteng'era ngerũhie kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai ũcio, ndĩmwende gũkĩra mbere, ndĩmũtungatĩre gũkĩra mbere, ndĩheane harĩ Ngai ũcio gũkĩra mbere. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Joshua amaririkanirie kuma mweri wa 14 nĩ kũrora maũndũ marĩa marĩ ho rĩu, confronting the present, confronting the present. Akĩmera ũmũthĩ tuaike itua, a call for choosing maũndũ marĩa mega. Akĩmera ũmũthĩ tuaike itua, kana nĩ Ngai iria ciatungatagĩrwo nĩ maithe manyu na kũrĩa mbere ya rũĩ rwa Farati mũgũtungatĩra, kana nĩ Ngai iria mũthiĩte mũkĩũnganagia mĩkĩra-inĩ ya njĩra kũrĩa mũgereire mũgũtungatĩra,
kana nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Toria mũndũ ũcio ũngĩ no mũrore wega tondũ maitho nĩ maragia we ũgũtungatĩra Ngai ũrĩkũ. Tondũ ira wa ma niĩ nduĩte gũtungatĩra Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ũrĩa ũnjĩkĩte maũndũ manene. Joshua mera ũguo akĩmera inyuĩ no mwage gũtua itua, no niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Na andũ a Ngai makĩnyiha, ono makiuga na ithuĩ tũrĩtungatagĩra Ngai ũcio. Hallelujah, mũtikũhũrĩra Mwathani rũhĩ. Ona ithuĩ andũ a St. John's Karura tũrĩtungatagĩra Ngai ũcio. Ona ithuĩ andũ a bũrũri wa Kenya, ona ithuĩ mũrathikĩrĩria inyuĩ tũrĩtungatagĩra Ngai ũcio. Ũcio tahana mũndũ, ũcio wĩkaga maũndũ manene, ũcio tangĩringithanio kana agerekanio na kĩndũ. Nĩ tũgũtiganĩria ngai ingĩ ciothe. Toka andũ nĩ mekuire ngai nyingĩ. Ngai ya mbeca nĩ ngai ĩkumĩtio gũkumio kũnene mũno. Nĩ mũronire ithurano ici irarĩ kuo, ũrĩa ngai ya mbeca ĩrakumĩtio. Ndĩiguaga andũ mararũmagĩrĩra andũ kũrĩa Mbeere North, maigua metanwo na gũkũ magathiĩ, angĩ magatiga ciana cia ngenge ikĩhũta nĩgetha magĩre kĩ? Mbeca. Ũkĩre mũndũ ũcio ũkĩmũkaga nĩ ũrahingirwo, kũu nĩ ũrahingirwo. O toro na gũkũ na hingũrwo negeka atĩa? Nekahingwo tondũ wa ngai ya mbeca. Arĩa angĩ nĩ ngai cia ikeno, maũndũ ma gũthira, maũndũ matarĩ kĩene, maũndũ matangĩkũhe muoyo, maũndũ matangĩkũhe kũiganĩra, maũndũ matangĩkũhe gĩkeno, marĩa andũ makumĩtie. Makĩrwo nĩ nginya mũngĩtua itua na mũtiganĩrie ngai iria mũngĩkorwo mũhoyaga. Andũ acio magĩtua itua, nake Ngai agĩtĩkĩra kũigua, nake Ngai akĩerũhia kĩrĩkanĩro na andũ acio kũu Shekemu. Rũrĩrĩ rũu na njiarwa icio ciarĩ hĩndĩ ĩyo ikĩgĩra na irathimo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha we ũgĩe na kĩrathimo, mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ nĩgetha we Ngai ahatũre maũndũ maku mahatĩte, moritũ ũkoretwo hĩtũkĩire, mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, no ũtuire itua. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ no ũtuire itua. Ngai arakenio nĩ andũ arĩa maratua kĩ? Itua. Ngai ndendaga andũ araru me mwena ũyũ na mwena ũrĩa. God calls for all or nothing. God calls for all or nothing. Nĩ itho mũhe ngoro yaku ĩyothe kana ũikare nayo wage kũmũhe. Na Ngai ndaratũthaitha, na gũtirĩ kĩndũ tũrongerera Ngai na ũndũ wa kũmũhe ngoro citũ. If anything, nĩ niĩ ndĩrarathimwo. Bwana asifiwe. Ngai ndarakũbatara nĩgetha atũre. Tena mũndũ ũcio Ngai ndarakũbatara nĩgetha atũre. We nĩwe ũrabatara Ngai nĩgetha ũtũre. Ona rĩrĩa ũtarĩ kuo na itarĩ kuo, Ngai arĩ o kuo. Ona rĩu twĩ kuo, Ngai arĩ o kuo. Ona rĩrĩa tũtagakorwo kuo, Ngai ũira wa ma no agatũra. Ngai ndarabatara nĩgetha niĩ atũre, no niĩ nĩ ndĩramũbatara. And that's a theological truth. Niĩ nĩ niĩ ndĩrabatara Ngai. Ndũkĩre ũcio ũngĩ, we nĩwe ũrabatara Ngai. We nĩwe ũrabatara Ngai. We nĩwe ũrabatara tha cia Ngai. We wĩonaga, wĩiguaga, wĩtaraga ta wĩna ũhoti, Ngai arogũteithia atĩ ndũngĩhota na ndũngĩtũra matiganĩtha ciake. Arenda tu werũhie kĩrĩkanĩro nake, nake akurĩrie irathimo tambũra. Hallelujah. Na wagatatũ-rĩ, it is your value in God. We ndiũka na waigĩrĩrwo ratiri igũrũ ũthimwo
value yaku tondu we valueless we thogora waku ni munene ithu andu a Ngai thogora witu ni munene nikio Ngai arenda gutucokia hari we nikio arenda to renew our covenant nikio arenda gutweroire irekaniro agituririkania uria turi avata hari we tondu riri akombire na muhianira wake aikuhumirira mihumu yake agikumba wina riri no thako cio wina guo agigwikira maundu maria mothe manene agwikire agikuiga thino na akinjiga thino agatwirira maundu manene muno ndirathomaga uhoro wa ciiraniro cia Ngai ni nyingi muno iria cie thiini wa kirikaniro giki atauri maroiga nita ciiraniro 9,000 tera mundu ucio ngi kwina ciiraniro ciaku 9,000 thiini wa Bible ciiraniro 9,000 thiini wa Bible 9,000 ri ungigania na thiko cia mwakari 365 ungikora ciiraniro icio ni nyingi muno ati o muthenya hena ciiraniro 24 tonia mundu na njara umuonie 24 na cigana na 4 hallelujah tagia in Revelation muthenya no athiku cigana no mathaa maigana 24 nikuga atiriri oitha hena ki oitha aira mundu ucio ngina hinya oitha kiraniro oitha wegatuka ciiraniro 24 hurira Ngai ruhi koguo gutire ithaa rigakuhituka ria tuhu Ngai atakwiriire I will never leave you nor forsake you agacoka agathii haria hangi agakwirira kiria kingi agakwirira kiria kingi agakwirira kiria kingi muturire waku wothe Ngai gutire muthenya ugatuka atakwiriire kiraniro giake no ngieruhia kirikaniro giaku na Ngai to gukwirira ona gukuhingiria ni agukuhingiria and I pray people of God maundu maria mothe Ngai akwiriire arokuhingiria muthenya wa umuthi maria mothe akwiriire arokuhingiria muthenya wa umuthi uroima nyumba-ini ya Ngai winamo mwaka uyu ugithira ureme gwatira marotwika maku thiini wa ritwa ria Jesu tondu nikio aramaheana oro muthenya o muthenya kiraniro o muthenya kiraniro o ithaa kiraniro I mean o ithaa kiraniro o muthenya ciraniro 24 ni tondu wao ndukio tondu wakwa ni tondu waku hallelujah ukire wa bata ngiuga kurikia ri ona wewe onaga wina mathina ri you are value in God ona wewe onaga wina moritu ri ona we muthikiri urahitukira hatika-ini ri kungiona ni uremirwo ni guthii nyumba-ini ya Ngai ni mwiri ugutwarite ri na mathina maria urahitukira ri tamaka we wa bata handi na ciringi 1,000 niyo mbeca iria nene muno printed thiini wa bururi witu wa Kenya ino na ti ya gukuhe Eric ni ya kotha ino Bwana asifiwe nona wandura na maitho wakuga tangikindirikana uheo ino ni ya mwathani hallelujah ino ngiri ino ri na niwe raheana gukurea marava na mbere north iheanitwo nyingi ici handu wa gwaka mabarabara na gwaka mathibitari na kuruta mawira maria mangi mega ta ma githomo itwaritwo kirabu na kuria kungi Ngai arotuiguira tha yate ti matituonaga turi andu atuhu matitunyaraire matituhuthitie ati mbeca no matutwarithio guo niguo mendaga Ngai ndagitutongie nigetha
ona wona ngiri ikihana ukagutindanira nayo tondu wina ciao Ngai ndagituhe Ngai ndagituhingirie ciiraniro twegutindanagira na icio nigetha tugathuranaga na conscience tugathuranaga na itua ria ngoro tondu 2027 ndiri haraihu na tukamona makayuraga makanitha-ini na kuria kungi guothe na riu tutimonaga tumerigia ri Ngai witu tumwiriga ri ni ateraga ni aceragirwo kwende takoragwo hamwe na ithui tutikimuhuria ruhi ngiri eno emwe ri ona ingimikuja ni uguo ri no itige gutwika ngiri fario yao no ithire ona ngithie rango igwe kiura-ini ri iraire kiurerwo ri uthio mione umianike ri ni gutiga gutwika ngiri hinya wao ni uguthira uhoti wao ni uguthira ona ngithie rurua-ini ri igie na giko kiingi ri umekore tu umihure ri ona riria kununga tondu imwe ni inungaga ni moko-ini maria maigerete maingi ri kana etaruke hanini ri wathie nayo supermarket wa mitamburuki uguo indo cia ngiri ukaneo wathie nayo kanitha-ini wahotha uguo Ngai akamenya ndungata ĩyo nĩ yahe ngiri wahe mwana waku agũcokeria ngatho tondu value ya ngiri ndĩngĩcenjia nĩ gũkũnja kũnjwo kana kũrangarangwo mwendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani werũhia kĩĩranĩro gĩaku na Ngai ũrũmie value yaku ona mathĩna moka ona makũhatĩke atĩa ta makawore ikoragwo hana ngiri ciothe itikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe tondu we wi ngiri ndukire mundu ucio nge we wi ngiri value yaku ni nene we wa bata maitho-ini ma Ngai niki urabatara kweruhia kiraniro giaku na Ngai uyu ukwendete no gwiciragia no enda gukurathima thiini wa ritwa ria Jesu onawe ugaga iguru niriago kireire Jehova rauga reu ugetige komaka amukerero gya kunegeki nyuigoro konyamareka waku gokamoki onawe ugaga igoro neriago kireire Jehova rauga reu ugetige komaka amukerero gya kunegeki nyuigoro nama konyamareka waku gokamo onawe ugaga igoro neriago kireire Jehova rauga reu getige komaka niamukerero gya kunegeki nyuigoro konyamareka waku gokamo kinyera Mwathani nitwamukira kiugo kiu twina ngatho na nitweheana Ngai kweruhia irikaniro citu nawe nigetha value iria utwikireire na irathimo nyingi iria utwereire na ciiraniro icio 24 o muthenya ciiraniro 9,000 thiini wa kirikaniro itwike citu Mwathani toguo Joshua na andu ake matuire itua ri ona ithuĩ nĩtwatua itua muthenya wa ũmũthĩ ria guteanĩria na gutigana na ngai ingĩ ciothe twanarongoria na tutungatagĩra tukurongori na tugutungatĩre o we Ngai ũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ciĩranĩro cia Ngai ameni ameni
rekei tuhurire ndungata ya Ngai rũhĩ rwega na rĩu nĩgetha tũheane iheo citũ cia kwĩyendera tũgũtongorio rwĩmbo 271 ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova nĩgetha tũkĩheane iheo citũ cia kwĩyendera.
twakũgatha nĩ twakũgana nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire na nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩna ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega toka na icunjĩ citũ cia kwĩyendera baba witũ nĩgetha ũtũrathime na ũtũtuge na wega waku mũingĩ gĩthiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ manene thiĩ na mbere gũtũhingũrĩra mĩrango thiĩ na mbere gũtũtuga na wega waku thank you nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maruta moka kĩgongona-inĩ gĩaku na ngatho twĩka wa kũmarathima ona arĩa maruta through paybill ona o Jehova matuge na wega waku ona marathime arĩa megũkũ na arĩa mekũraihu thiĩ na mbere kũmeka wega nĩ twagũcokeria ngatho twoiga itherũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima ona gũtwararamĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Thank you muno ikarai thĩ hanini kũrĩkia tũrarĩkia tũkwenda gũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau twakinya na Ngai gũtũhe mweke wa kũhunjĩria andũ na njĩra ĩyo ya kũmũinĩra Mwathani na kũmũtungatĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha tũkinyĩrie andũ aingĩ mũno ũhoro na magĩkorwo arĩa matũthikĩria no mende kũnyitanĩra na ithuĩ na ũndũ wa kũheana iheo ciao. Paybill witũ nĩ 985261 hau mũhuro account wĩkĩre offering 985261 ha account wĩkĩre offering. Jokie ngatho kwĩ Ngai nĩ mweke ũcio atũhe. Jokie ngatho kũrĩ Inoro TV rekei tũmahũre rũĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũthiĩ on air twĩ live tũkaiguĩka na tũkoneka nĩ andũ aingĩ mũno aitũ na angĩ aingĩ tũtoĩ thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ kũnene mũno ona makĩria ya bũrũri ũyũ na kũu nja. We want to really thank God. Jokie ngatho kũrĩ mũrata wakwa Peter Kĩhũyũ wa Ndenderũ na nĩwe ũnyonithanĩtie na andũ aya na agatũheithia mweke ũcio mũtikĩũrĩa Peter rũhĩ na ngwĩciria nĩ mũthoni kũndũ gũkũ kana nĩ wa family gũkũ na koguo Peter o harĩa arĩ akinyĩrio ngatho citũ. Twĩna mũirĩtu ũgwetwo Seomith, I don't know Seomith kana kũu nja kana gũkũ thĩinĩ na nĩwe ũratongoretie timu ĩno this krill aya othe megũtũhoyaga mbica na megũtũiguaga mĩgambo. Rekei tũmahũre rũhĩ othe hamwe na tuge Inoro etũre. Inoro ĩkĩ atĩa na Inoro ĩrathimwo na Inoro ĩrutwo nĩ Ngai from one level of glory to the next in the name of Jesus. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũrĩkia service na njĩra ya mahoya. Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ti-itherũ uma hamwe na ithuĩ kuma ũrĩa twambĩrĩirie na nĩ watwarana hamwe na ithuĩ nginya kũrĩkia ngumo na ũgoci irogũcokerera. We Ngai werũhagĩria andũ ciĩranĩro twerũhĩirie ira irĩkanĩro citũ nawe Mwathani. Kĩrĩkanĩro warĩkanĩire na mũndũ wĩ haha Jehova nĩgetha na maũndũ marĩa Ngai ũtwereire manene thĩinĩ wa kiugo gĩaku matuĩke maitũ. Twegwatĩra irathimo icio mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma gũkũ tũtikuma moko matheri na tũkuma tũiyũrĩrĩirwo. Gĩtuĩke wega Ngai. Rathima arata acio aitũ megũkĩte Ainoro na ũrathime ona kambuni ĩyo Mwathani na wĩra mũthaka na mũnene ũrĩa marutaga ũthiĩ na mbere na gũtherema. Ona ene kambuni ĩyo Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Aruti a wĩra othe Jehova ũmekage maũndũ mega. Ngai twaneana kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ moko-inĩ maku. Ũthiĩ mbere itũ Ngai ũtuĩke mũtũhotanĩri. Riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Jehova ũrĩgitĩre. Ũtũgitĩre kuma kwĩ mĩrimũ na mogwati
na maũru ma mĩthemba yothe. Twaneana ihinda rĩrĩ rĩa rũtha rũrũ rwa ciana, ona hĩndĩ ĩno ya festive seasons iria tũrorete kũingĩra thĩinĩ wacio, ũtũgitĩre kuma kwĩ maũru ma mĩthemba yothe. Tũgĩe na mahinda mathaka ma kũingĩra mweri wa December, na tũkaũrĩkia tuone mwaka mwerũ wa 2026, na no tũgagũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Gĩtũrathime no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuuma rĩu kinya tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa Dithemba mwaka uyu ciahanda thaa 1:30 cia rucini itanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. These festive